Rĩu mũrimũ ũcio wa biliary atresia nĩ mũrimũ tugire ũnyitaga twana tũtaciarĩtwo, na ũgakora ini rĩa mwana rĩtirĩ na kĩndũ gĩtagwo bile ducts kana ciĩ blockete, koguo ndũratwara nyongo harĩ mara nĩgetha meke kĩndũ gĩtagwo digestion. Koguo causes reke tuge most of the time tũtimenyaga cause yaguo, ndĩmenyekaga nĩkĩ gĩtũmi, koguo maita maingĩ tugaga the cause is unknown, no nĩ gũkoragwo na indo imwe citiganĩte ciĩragwo no cikorwo ciĩ causes cia mũrimũ ũcio. Wa mbere nĩ mũtumia angĩkorwo rĩrĩa ena nda nĩ atuĩka exposed na viruses citiganĩte, ta ĩmwe ĩtagwo cytomegalovirus na he ĩngĩ ĩtagwo rotavirus. Koguo viruses icio cingĩnyita mũtumia ena nda